Gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa Gĩtare mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa arutwo maronania taranda itiganĩte iria marĩ nacio. Kuma ciana nini kinyagia andũ agima monanĩtie iheo kana taranda ciao na njĩra itiganĩte ta gũthaka mĩthako ya ngerekano, gũthekania ũndũ ũmwe na ingĩ nyingĩ. Kũringana na ũguo tuona andũ mena taranda nĩ tũkũmakinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ tũkĩmateithĩrĩria ũrĩa tũkũhota gũthomithia yuthi acio angĩ ũrĩa mangĩhota kweheranĩrwo na ũnyui wa njohi, ndawa cia kũrebia ona gwĩciria kũraga mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ mũndũ ndagaconoke kĩrĩa gĩothe akoragwo akĩigua kwenda gwika nĩ aumĩre anyitĩrĩrwo nĩ arĩa angĩ na ndakeire. Kũringana na Lea Muthoni ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kambuni ya Emac Production, ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ ethĩ makorwo na mweke wa gũkũria iheo ciao na makahota kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ. Platform ĩyo twaheo twĩta yuthi ya expose taranda citũ na kũhota gũtũkũria. Muthoni augĩte gũka kwa nenda cia kĩrĩu nĩ gũteithĩrĩirie gwethera taranda thoko cia naihenya. Hataki kufanya kazi, uko na mikono yako, kaeni chini. Nake munini wa gavana wa Kiambu Joyce Ngugi nĩ aiyũkĩtie ndeto ĩno akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya gũthomithia mũingĩ maũndũ ngũrani. Kana ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrenda ĩkinyĩre mũno nĩ atĩ ũhoro wa ũnyui wa njohi, wa mĩrimũ ya meciria na ũhoro wa gũikara ũguo idle ti ũndũ mwega ũrĩa twenda yuthi aitũ mamenye, na nĩgetha tũcenjie mĩtũrĩre yao, tũmarute na kũrĩa maikarĩte metereire wĩra ũgoka, mone ona ũngĩkorwo wĩna kaũndũ tu waragia ga gũthekia andũ, ũngĩkorwo wĩna kaũndũ tu ũkũnyitana na ũrĩa ũngĩ mũgathondeka gakurubu mũgeka kĩbindi. Ihinda-inĩ rĩu akĩgathĩrĩria thirikari nĩ kũrehe mũbango mwerũ wa gĩthomo gĩa CBC, akiuga nĩ ũkũhotithia arutwo gũkũria iheo ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.